ti kindu giothe kienagia thahabu tondu kia giatumire ringi tuhingicike ta ithuĩ muno ithuĩ twahingicikire ni undu wa gukorwo ati president okire kanitha-ini kuria turi na agiuka na ukristiano na agiuka na kiugo gia kuga Bwana asifiwe. Riu tukona atiriri ciugo icio itirahinga tondu mathina maria twina mo ri matingininwo ni president na ti kumuthia kana kumunyarara no umane ati niakite wega ni kumugeithia although ona kunyitanira kuu no Wanjiku niwe wina uga wa mboro. Nie nda expectaga hindi atu ahikagia kura tondu twiragwo thirikari ni ya andu a boda boda na tukerwo ni ya mama mboga. Riu nie ndatanyaga ati hihi ni undu wa uria hihi mugathe atuhoyaga kura agikira thirikari gukorwo itu koguo nie ndatanyaga ati ni gwakagia mama mboga tondu twina mama mboga aingi mena githomo umwe akorwo ringi CS. Thengio muno mwiroreri o twi gukeno tokwana na muthuri wi haha ni egutwira maritwa make witagwo atia? Ritwa riakwa njitagwo John Ndungu na ndutaga wira wa boda boda nguagira gukeno haha bengi-ini ya Equity. He thigũkũ iroka, thigũkũ ĩno ĩtagwo atia? Thigũkũ ĩno ĩtagwo ya Christmas na nĩyo ya gũciarwo kwa Jesu na tumĩharĩrĩirie mũno na tumĩetereire mũno nĩguo. Ground ya gũkũ ĩrauga atia? Ground ya gũkũ ti njũru ona gũtuĩka maũndũ ti mega tondu ti ũrĩa twatanyaga nĩguo. Rĩu nĩ tũrona tũgũtithiĩte wega ona hanini kũringana na thirikari ũrĩa ĩratũtwara tondu niĩ nda expectaga hindi atu ahikagia kura tondu twiragwo thirikari ni ya andu a boda boda na tukerwo ni ya mama mboga. Riu nie ndatanyaga ati hihi ni undu wa uria hihi mugathe atuhoyaga kura agikira thirikari gukorwo itu koguo nie ndatanyaga ati ni gwakagia mama mboga tondu twina mama mboga aingi mena githomo umwe akorwo ringi CS ungi uguo kaundu ta kau uguo ungi PS mundu wa boda boda ngaigua ati ni aratuikire ringi CS tondu twina athomu mena nginya mena kingi mena degree o guku ni undu makihacura ni undu wa kwaga mawira. Koguo nie ndatanyaga ati thirikari ino kuringana uria tweragwo ri ndatanyaga ikumbwo ni andu acio ahacura no ri ino ti oguo ino ri ndona tari ya itonga theri. Maundu maya he inda ndironire ta riu uria wakiri president wa tene ni arathire aratuika wa kugeithania na uria president wi thaa ici. Maoni maku no horo ucio muragutwara atia? Maundu macio kugeithania ti uru tondu tigithurite gutire mundu uthurite ngwataniro kana thayu na no turenda thayu na nitwendete muno no riu ri iyo no kau ni itata rimwe ria mai rigwite ndo-ini itari kindu koguo na kaniaraga ororio tondu riri president kura yake ni imwe na ithuĩ Wanjiku ri ni ithuĩ twina kura koguo riu abatarite oke guku kuri Wanjiku uria wamuheire kura ahoe muherana kana orie ground enda atia tondu mathina maria twina mo ri matingininwo ni president na ti kumuthia kana kumunyarara no umane ati niakite wega ni kumugeithia although ona kunyitanira kuu no Wanjiku niwe wina uga wa mwico niguo. Riu ri maundu rimwe ni mathia makarituha no nyende kuria atiriri 2027 ri gwiciria mahitia maria mekikire we ni ona ta mangicokereka ringi? Ihinda riri kwanja tuge mwena uyu ndirona mahitia macio ta mangicokererwo kana mangicokerwo ringi tondu ti undu umwe ri tuvumburite tukamba tukamenya ti kindu giothe kienagia thahabu tondu kia giatumire ringi tuhingicike ta ithuĩ muno ithuĩ twahingicikire ni undu wa gukorwo ati president okire kanitha-ini kuria turi na agiuka na ukristiano na agiuka na kiugo gia kuga Bwana asifiwe. Riu tukona atiriri ciugo icio itirahinga na ciugo ona ndire ona ndungu cio ona inyuĩ ta medias ni murona atiriri gutiri ona muriu ndari acokerio muhothi wake koguo ni kuga atiri kanitha ni murakaru na undu uria murito muno ni atiriri kigongona kana uthinjiri ungihingicana na uthamaki maundu ni mathuka. Riu ndaika ino umenye uthinjiri na uthamaki ni cirarwa niwona na ni ugwati munene muno tondu kuma tene
uthinjiri ukoragwo wi mbere uthamaki ugakorwo wi thutha na bururi ukoragwo wi mwega tondu no ngirora thiini wa Biblia ri uguo niguo ciana cia Isiraeli maturite muthamaki uria wothe waiguaga Ngai na agetikania na athinjiri aria mari kuo hindi wa Samueli na aria angi aria matongoragia ciana cia Isiraeli bururi ucio ndwaguaga na waikaraga urugamite na uthamaki ucio kehanda na nginya ugatigirwo ona thamaki ucio ugakora na matigirwo nginya ciana ciao nona noguo niguo tungienda no uthamaki ungihurana no thinjiri no karario thinjiri nigukurituha tondu he hindi imwe thiini wa Biblia tuthomaga mundu etagwo Saulu wathire akiona Samueli uria tondu Samueli no ari muthinjiri akiona taikarire muno atari roka kuruta igongona Samueli akiruta Saulu akiruta igongona na tiwe wari muruti wa igongona Samueli okamuriria atiriri ni ati uguo weka ni weka undu wa ukegu muno tondu we ndubatarite kuruta igongona ririku igongona riri ona kabari ikare ritari irute no rietererwo uria wagirio gwika atia guka kuruta ri ugakuruta koguo ri no thamaki wa Saulu wathirire hau ri koguo ni wega gutia uthinjiri o toria na ithu turatia maguta ma president riu ri kweherera maundu-ini macio ri ni nguria kiuria kimwe kana igiri iria cihucianite na Christmas kauria atiriri hindi iria Jesu aciarirwo ni kwari muthamaki wa mwethaga muthamaki uyu etagwo atia etagwo Herode ni kiendaga nake Herode onendaga kumuraga mahitia make ekite kitha icio niguo gutike ni arenda kuragwo ni Herode kiria giatumaga Herode amucarie ri tondu Herode etikitie ati no kugia muthamaki ungi makiiganana nake no riu ri kiria ni undu wa kumenya ri akiaga kumenya atiri Kristo ndari muthamaki wa guthamakira bururi kana wa guthamakira guku thi no ari muthamaki umite muci wa matu-ini wa guthamakira andu nigetha magakinya muci wa matu-ini ndakira muno kwaria nawe thank you no ndina thimo ingenda uthimurire njira ya mbere ri ni kuria kwiragwo ndukahoe ngiki thakame ikoragwo ikimaanisha atia ikoragwo ikiuga atiriri ngira thagwo na muigana wayo koguo ndungikua uta kana ukua itimu ukorage ngi riu ri ngito no kombe kanini ri riu no mwaka uthie ona ndire thakame by the way urwaraga ngi ukona thakame riu ndungithie kumihoya thakame irite na ndiri mundu utari kindu ndahoyagwo kuhoya mundu ona mwaki ri kuhoya kuria wakitio na kuria uratoga giki kia mwico twiragwo atiriri mburi na mwana na kori mburi na kori gikagwo atia mburi na kori itirugagwo hamwe sana ona kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ndukanaruge mburi na ndukanaruge kori na iria ria nyina ndukanwanyita ndukanaruge kori na iria ria nyina uguo ni kuuga atiriri ona ungithie kibiblia gucokia kiu kuringana kibiblia yugaga atiriri ungigathie handu kore ngware komereirie uneitha woe matumbi ma ngware uthie namo utige nyina ikarekie mange kana ukioe nyina ugitige tucui ni ngatho muno ni ngienda wirorere haria na wire andu mathie na mbere na kwirorera Njira Njigwe ni wega muno kwiragira TV ino ya Njira Njigwe ne koragwo online na ni tumiendete muno na no tuguthie na mbere na kumisupport thank you muno gĩa na muthenya mwega okay asante sana thank you